Mũthuri Kamithanywa Wanyo ngatho kũrĩ Ngai nyene nĩ gũtũgomithania na mũthuri Kamitha nĩ ngatho nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩire rũrĩrĩ ũroneka nĩ ũhete gĩkũyũ kĩrĩra kĩega biũ rĩu andũ nĩ ũkuona matarĩ na guoya mũthuri Kamitha kwĩ hĩndĩ gĩkũyũ gĩakorwo na guoya atĩ kina gũthondeka kĩama warĩ rũgano ona mũndũ ndarenda gwĩtwo nĩ mũgĩkũyũ no rĩu nĩ ma embrace identity na makehe gĩtĩo na ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũngai mũndũ angĩmenya Ngai wake nĩ aheaga gĩtĩo na agatonga na agatherema mũno tondũ kwĩ hĩndĩ marĩ na guoya we rũrũ rwitũ ukaigua kinya mũndũ etwo mũgĩkũyũ nĩ arakomerera na rĩu nĩ marangenia ũrĩa marehũra gĩthũri na magathiĩ na kifua mbere na nĩ ngwenda ũkomenti kaũndũ kaũndũ thirikari ĩno ĩreka ga gũthogotha mũgĩkũyũ biũ rĩu nĩ makinyĩtie mũgĩkũyũ handũ hatarĩ hega ona mũthũngũ ndageretie gacĩra kau nĩ maikirie mũgĩkũyũ maitho biũ kara maitho na hii nĩ makwenda mathome history thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo Kamau rĩ tũtiĩrutaga na history tũthomaga twarĩkia gũkinya thĩna-inĩ thĩna ũcio watweherera rĩ tũticokaga gũ consider history itũ na ũguo nĩ ũndũ tũĩ na nĩ ũndũ niĩ personally ndĩyoneire nĩ ũkona mũndũ oka gũtũrania na mũgĩkũyũ handũ hahe mũgĩkũyũ gĩtĩo agoka akahana ta araherekia mũgĩkũyũ na mũno ũndũ ũcio ndũhotekaga nĩ ti gĩkũyũ gĩkĩrehaga thĩna ũcio ũrehagwo nĩ mũgĩkũyũ gĩkũyũ gĩake kĩendete ũtonga na rĩu thirikari no ĩtũmĩre ta birioni ĩmwe gaĩre gĩkũyũ makorage anyina na ochuwe o ũrĩa mũthũngũ gwekire 1952 magaranio matenganĩkirwo na mbia nĩ mbia ciatũmĩkire ũkona hau nĩ arahacibũcio mbeca nĩ arahacio nĩ araheocio andũ makĩhana ta mamenana arĩa moete ningĩ mbia cia mũthũngũ makĩhũgithania nĩ andũ marĩka atirĩ wĩyathi waheanwo ningĩ makĩrigwo magũthiĩ nakũ harĩ kaũndũ nĩ ũndũ wa ũguo wathiĩ harĩ kaũndũ ndingĩkwĩra na nĩ ndaugĩte rĩngĩ twarĩkia kũheo wĩyathi rĩ tondũ mũthũngũ mũngeretha nĩ acokerete kabira ciothe iria ciarĩ Kenya ona kabara kakonekaga ta 1948 mbara gũtamba na ingĩ tondũ eraga mũnjaruo mũhana ta ithuĩ nĩ mũthambagĩra nĩ mũrĩaga thamaki na match mugaga matches ĩkĩbiriti rĩu nginya mũnjaruo akambĩrĩria kuona ĩkaĩ ndenderea atĩa na ihenya ũguo ĩkaĩ itemenyaga nĩkĩo 1948 nĩ kwagĩire kabara ka mũnjaruo na mũgĩkũyũ na njugĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ mũgĩkũyũ akĩrora ũngĩ ringa kĩongo gĩkanwanyita gĩkũyũ kĩuga mũnjaruo aringwo kĩongo nake mũnjaruo augaga mũgĩkũyũ aringwo na ihiga kabara nĩ gacokire gagĩthira gakĩhorera no nĩ mũthũngũ wathondekete kaũndũ kau tondũ mũico marĩkagĩrĩria atĩ atumia aitũ nĩ makahũragĩra atumia ao nguo na nĩ makametaga mensab mũgĩkũyũ nĩ arĩ kaũndũ kamwe ka mwanya mũno na nĩ kwandĩkĩtwo na nĩ kũĩrwo ndũngĩhatĩrĩria mũgĩkũyũ ihinda inene ona no mũhatĩrĩrie gwĩkinya rũciũ agarũrũke ũtukũ na acoke kũrĩ ũrĩa mũramena no haha
gutiri hĩndĩ ya mbere mũndũ wothe akoragwo akĩenda tũthia. Na nĩkĩo Ruto mbeca iria atũmĩrĩte cia gũkontaini Gĩkũyũ kana kũmakontrol, gũtirĩ president ũrĩ Kenya ũrĩ watũmĩra mbia ta icio. Nĩkuo tondũ ũhoro ũtarĩ wa ma ndũikaraga rĩ. Rĩu ningĩ arĩa mathire kũrĩ Ruto makĩrĩa mbia rĩ, matiramwenda. Rĩu marenda gũcoka kũrĩ Gĩkũyũ kĩao. Tondũ mũndũ ũrĩa ona ndanengerirwo tũmirioni tũigana na ndanengerirwo mirioni magana maigana ũna, reke nyambe njĩkĩre icio mondo nĩngacoka kũrĩ nyũmba itũ. Ũcio ũkoragwo ũrĩ ũkoro wa Mũgĩkũyũ. Mũtingĩrĩkania nake. Ndangĩtuĩka mũrata waku. Rĩu arĩa marũmĩrĩire Ruto no kanjũria. Nĩ ũkona rĩu ningĩ macokete kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ. Tondũ ĩyo nĩyo style ya politics cia Mũgĩkũyũ. Nake ũraheana mbeca kũrĩ kĩndũ atarĩ amenya kĩa Mũgĩkũyũ. Ona heho ciambagia ĩkũrumaga rĩ, augaga nyũmba na rika itiĩkaga atĩa? Itiumagwo ya gũtũra arĩ Mũgĩkũyũ. Na rika rĩake rĩrĩa maruire na nĩyo rĩgũtũra rĩrĩ rĩake. Hau naho nĩ hatũmaga Gĩkũyũ kĩreme gwatũrĩka. Harĩ kaũndũ ngwĩciria ndarĩkia kĩndũ kĩu gĩaku kĩa mbere. No tũtarĩrie maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩaria na Ayahudi? Well, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ Ayahudi rĩu nĩo marahana tarĩ ageni akwa rĩa mbere. Magũcarĩtie mũno. Ona ta ũyũ tũrarĩ nake ũranjũria ciũria ciake rĩ, nĩ akinyĩte handũ agathĩnĩka, akaigua kanduta kũu. No nĩ ona harĩ ũrĩa okĩte mbere, nĩ ũramũririkana ũrĩa okĩte mbere? Mũthuri ũrĩa tũkĩte nake. Ũrĩa twarĩ nake mahoya-inĩ. Na nĩ okire December 27. No ndiendire kũmũha audience. Acha. Ona gũtirĩ handũ twaikarire thĩ tũkĩdokumenti, gũtirĩ kĩndũ twadokumentire. Handũ haha harĩ maũndũ merĩ marathiĩ on Israel. Nĩ marĩkirie kũmenya ithandũkũ rĩa Musa rĩrĩ Kĩrĩnyaga. Tondũ tũkĩamba kwaria nao. Hokagwo harĩ ithandũkũ rĩa Maathani. Ũmwe nĩ ngũririkana ngĩmwĩra ithandũkũ rĩa Maathani rĩtiarĩ rĩa Mũithiraeli. Tondũ rĩathondeketwo nĩ Musa. Na Musa arĩ mũndũ mũirũ. Musa arĩ mũndũ mũirũ wa Afrika. Na aciarirwo kũu Egypt. Akĩadaptwo nĩ mwarĩ wa Firaũni ũrĩa wathanaga hĩndĩ ĩyo. No ithandũkũ rĩu kũringana na rekondi cia Ayahudi riugaga ũngĩthiĩ rĩkorwo rĩrĩ bũrũri ũcio ndũrwagwo. Ona ngakinya kũria atĩrĩ rĩrĩ andũ marauga nĩ moĩ kũrĩa ithandũkũ rĩrĩ. Ona tiga kuga nĩ moĩ rĩrĩ gũkũ, ta kuga nĩ magũthiĩ kũrĩruta marĩendeithie Mũithiraeli rĩanengeragwo na birioni 2. No nĩ kaũndũ mũndũ aigua roho rĩa Mũgĩkũyũ. We kwenda mbeca nĩguo atũmĩte makinye nginya kũhenia Mũithiraeli, nĩ moĩ harĩa rĩrĩ. No na mauga ũguo harĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ interesting. Mũyahudi ũyũ ũretwo Ovat. Ovat mathiĩ gwĩka ũrĩa maugire. Andũ acio othe marauga nĩ moĩ kũrĩa ithandũkũ rĩrĩ. Matiũĩ kũrĩa rĩrĩ. Tondũ marogotete meri yothe ĩrĩa njaragia, marogotaga, makĩmitrust ĩkagarũrwo. Nĩguo yũke harĩ Ithiraeli, makamba kwamini mĩario ĩrĩa ndĩraria, ĩgacoka ĩgatranslate na Kĩyahudi, ĩgathiĩ gũcĩyo Jerusalem. Rĩu nĩ ihinda maratũraga narĩo rĩtarĩ ikinyu rĩa kwĩrehe na moke Kenya, na no maroka. No tona niĩ ndĩ mũkũrũ na nĩguo David Green oke ngĩre gũkũ mathire mũthigiti-inĩ Jerusalem. Harĩ mũtumia
Aria mahoyagira kuria thingo-ini kuria mahoyagira niguo ngiri ni ndimwitikire oke wa mbere ni ukire no tutiahotanire tutiguanire na ndetite Karanja ona ithe twakiriho twariho na tugetha hatu tuguthie Nyeri tauni tuikare thi ukona ni arekithira na ni arenda kuria ciuria ukona ona twarangia ndamwira uria ithanduku ria Church of St Mary mahingurire na waranetwite anabii a Israel magikora ni replicated copy no kuimuka mainukire makiuma kiria makiuma Ethiopia makiinuka riu ni maugaga andu aria mari na ithanduku riri ni Gikuyu na ningi thakame ya Mugikuyu ni ikoragwo na DNA ya Muyahudi no urokite niguo tugarithie nake no patrioti na taruta katago kau continue nayo tondu rathire uhiki wa mũrũ wa nyina arafu acoke ndirenda kwira kwaria uhoro wa kindu kiri na hinya muno kunyita ni manaraizite Mũgĩkũyũ wega analysis Mũgĩkũyũ mwene atangĩhota gwĩka tondu maratumira DNA ugakoraga DNA ya Mũgĩkũyũ 50% niyo thakame iri na Ũgĩkũyũ thakame ici ingĩ iri iguru ni cia tu chieftain kana tukabira turia twari Middle East na tukiaria na David ndamwirire Mũgĩkũyũ ndari Mũisiraeli na ndiratuika Mũisiraeli Mũgĩkũyũ ari na melanin na melanin ndirehagwo ni history melanin ya mundu yumanaga na gĩciaro kĩrĩa gĩciarĩte mũndũ melanin DNA icio nĩ kĩrĩa nĩ iria inyitaga kana karĩnda nyina na gagĩciaro na gatigatiga gũtuĩka ũguo no twagĩkorora kĩrĩa kĩa DNA ya Mũisiraeli ona imwe ndĩraingĩra ta Mũgĩkũyũ nĩronania nĩ mũndũ foreign aumĩte Russia rĩngĩ atũraga nakwo gĩikũrũka harĩ na ũthũngũ harĩ na andũ a Europe no nĩ kũrĩ Ayahudi arĩa marĩ mũciĩ nĩ makoragwo na thakame nao inyitanaga na itũ tondu Gĩkũyũ Ngai akũmba andũ a mbere ni haha tugaga ni Eden part ya East Africa magicoka magidisperse magithii na magithikire gatumire mahote guthii ni rũĩ rwa River Nile ko River Nile ndiriho ona hatiri handu tũngĩnyitanĩte na andũ amwe nĩ ũndũ wa gũthira valley na nĩ ũndũ wa gũthira Nile Valley mũndũ nĩ arathiĩ na tũindo twake na tũmaũndũ twake na nĩ aranyua maĩ rũĩ rũrũ na nĩ araka o ũrĩa arathiĩ marĩkia gũkinya Egypt nĩ mahĩtũkire Egypt mationire wendi wa rĩu ndĩraria ũhoro wa Gĩkũyũ gĩtiarĩ na wendi wa gũcoka tondu mambire gũikara harĩ Egypt Misiri yo nyene tũmĩaka magana magicoka ningĩ magĩtuĩka gũtuĩka nĩ kuga andũ amwe magĩthiĩ makĩingĩra Palestine na nĩ ngũririkana ngĩra David Green atĩ uhusiano ũrĩa ũkoragwo ho wa Gĩkũyũ ndumanĩte na Mũyahudi umanĩte na Mũgĩkũyũ gũkorwo arĩ Palestine aria tondu rĩrĩa Mũyahudi nake arĩ Misiri mĩaka magana manai Mũgĩkũyũ nĩ akoretwo akinyĩte Palestine area Jerusalem mĩaka 2000
mbere ya gũciarwo gwa Kristo. Ũguo nĩ ahotire kũingĩrana na mothamaki maku, na gũtirĩ ũthamaki ũtaengĩnjaga Mũgĩkũyũ akamarũĩrĩre. Mũgĩkũyũ nĩ warehire concept ya mbara theru kana vita vitakatifu. Mũĩ ũguo. Ũguo mũta chieftain Middle East rĩrĩa makwenda kũrũa, andũ acio nĩ marĩ mira ya gũkorwo nĩ mahikanagia wenyewe kwa wenyewe. Ona noguo hĩndĩ nĩ marĩ maũndũ macio, ndũngĩthiĩ nja ya nyũmba yanyu. Mũndũ nĩ encourage ahike cousin, no ndakae kũhikia mũndũ wa rũrĩrĩ. Culture ciao nĩ encourageaga mũndũ gũthiĩ kũhikania kũrĩ nyũmba yao. Aya nao Gĩkũyũ rĩ, nao matirendwo nĩ Ayahudi, nao Ayahudi matirenda Gĩkũyũ. Mũgĩkũyũ arendekana orĩra kwagĩa mbara, ateithie kũmahũranĩra mbara ciao cia tũchieftain tũrĩa tũrĩ Palestine. Ũguo Mũgĩkũyũ nĩ ahotaga kuoneka nĩ athiĩ arĩ Syria, arĩ Iran, tũbũrũri tuothe tuonaga nĩ thakame ya thigari icio. No traditionally Mũgĩkũyũ ndaikaraga mĩciĩ yao, athiaga gaka gacagi gake periphery-inĩ ya kũrĩa tũchieftain tũu twarĩ. Akorwo nĩ Jericho, ndũngĩonire Mũgĩkũyũ agĩikara Jericho. Mathiaga magetha na magakirĩte a temporary town harĩa mariumaga. Atumia ao nao marokaga mĩciĩ ya atumia kũu Palestine kũruta wĩra, na wĩra ũrĩa mũnene mekaga nĩ kũhũra nguo. Mũcara ũrĩa maheagwo Gĩkũyũ rĩrĩa kĩarĩ Palestine nĩ tũkabira tũu, maheagwo irio na mbũri. Mbara ciathira magacoka gacagi kao magekĩrĩra, tondũ nĩ marĩkĩtie kũmenyana kũu thĩinĩ kũu gũtiarĩ kwao. Mathiĩte gwetha ũtũũro na kũu temporary mahote gũ-sustain. Ona nĩtwarire ona nderire Vivid Green, ngĩmwĩra haha muonaga ta tũranyitana, atĩ kĩrĩra kĩa Mũyahudi na kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ nĩ ihanaine. Nĩ rĩrĩa Mũgĩkũyũ arĩ Palestine. Na tondũ it was unfortunate, tũtiahotete gũkorwo na art of writing, inyuĩ mũgĩtake advantage, mũkĩdocument mĩtugo itũ ta yanyu, mũgĩcoka mũkĩongerera tũmata tũtarĩ twanyu, mũkĩongerera tũmata tũgeni twa kuuga maũndũ macio mekĩkire hĩndĩ ya Moses, no ti hĩndĩ ya Musa. Musa kaci yake yarĩ ya Afrika, yarĩ ya Kĩyahudi. Mũndũ ũrĩa watũmire mira cia Mũyahudi igwate thing'a nĩ Musa. Tondũ na Musa piũ ndarĩ wana kũu, Musa acokaga na gũkũ South. Musa acokaga South. Na nĩaikarire tũmĩaka we. Ona hĩndĩ ĩrĩa rekondi cia Josephus iguonania kũndũ arĩ nĩ atĩ between mĩaka 40 na mĩaka 80 Moses nĩ ahaicĩte kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Nĩngũririkana hĩndĩ ĩmwe Kenyatta, President Kenyatta akĩgeria akĩheana karũgano kau. Ministers ake erĩ, Nyaga na Dr. Kiano, magĩkunyakunyana aheana mũthenya wa kĩrĩa wa Madaraka, na mũthenya wa occasion ĩno ya Madaraka ni national kĩrĩa
umetana ma celebrate freedom kind of ma celebrate, you know, dwale muthenya wa freedom wale wa gucherehekea republic, Kenya gũtuĩka republic. Rĩu Nyaga athire kunya mũndũ gwĩtwo ũrĩa Kĩano, niĩ ndĩraigua Kĩano anjiguire, na nĩ athire ndarĩ kuo, koguo arĩ nĩ maiguaga maroho, nĩ araigua ndirauga tondũ no wanjĩrire. Kenyatta auga Prophet Muhammad nĩ ahaikĩte Kĩrĩnyaga na deputy wake, ona Kristo ndari ũhoro wa Kristo, arĩ ũhoro wa Muhammad na deputy wa Prophet Muhammad, tondũ Muhammad aciuga kĩrĩma-inĩ, I mean Kenya mbecoka harĩ mũndũ gwĩtwo Musa. Musa nĩ ahaikĩte Kĩrĩnyaga between 40 na 80 years, na nĩho agũcoka akahikia mũtumia wa Afrika, agacoka gathiĩ nake nĩguo kũgĩe thogothoko gatagatĩ ka Musa na mwarĩ wa nyina. Ĩyo nĩ kĩrĩa, na nĩyo gũtirĩ mũndũ toĩ ũguo, ona ahuti nĩ moĩ ũguo atĩ Musa arĩ mũndũ mũirũ. Ona harĩ mwanake ũrĩho wĩtagwo Njoroge. Njoroge nake nĩ anjĩrire, etagwo Sam Njoroge, wĩtĩkio wake nĩ wa Kĩyahudi. Ũguo famĩlĩ ĩno nĩ umaga gũkĩgathiĩ nginya Israel, na Rabi ũmwe akĩhunjia ũtukũ amerire Musa arĩ mũndũ mũirũ, endaga kuga ti ũmwe atũngiuga harĩ witũ arĩ mũndũ mũirũ wa kuma Afrika. Rĩu nĩ hakinyĩte handũ ndĩmwĩrĩte Kenya mbendekĩrie mũthikĩrĩria witũ ũhoro wa Kĩano. Tũrĩ na Kĩano rĩ, Ndegwa Kĩũmbichi arĩ my friend, na Kĩano nĩ endete kacha mũno. Nĩ anjĩtaga kanjuge rĩu rĩ mũkinyĩte ha, no nĩ anjĩrire harĩ kĩũria ndĩrenda gũkũria, na recent nĩ hĩndĩ yake ya mũndũ gwĩtwo Kenyatta. Kenyatta nĩ atwĩrire Moses nĩ ahaikĩte Kĩrĩnyaga na deputy wake, na mahaikia Kĩrĩnyaga nĩguo makarũe mbara takatifu iria marũaga cia Gĩithĩramu. Nĩkĩo macuhũkire nĩkĩo mokĩte Kĩrĩnyaga, macoka kuma Kĩrĩnyaga gũikũrũka rĩ, mathire kũrũa mbara cia Gĩithĩramu. Andũ akĩrĩ amahithĩte East Africa, na rĩu Bible yuga Ethiopia, no mahithĩtwo East Africa ambe akarũe mbara. Nĩ wanjũrire nĩ gũtuĩka ona Kristo nĩ okĩte Mount Kenya, ũhoro ũcio ũrahũna atĩa, kana we ũkuaga atĩa? Ngĩmwĩra ũguo nĩguo kũrĩ atĩa. Kĩano nĩ waigaga no anjigagĩra harĩ kabaibũ anjigĩire gwake, na arĩ na yake, tondũ Kĩano ahanaga tarĩ wari patron. Harĩ mũndũ wa KBC arĩ news editor, ngĩigua ahũrĩra Mũcheke, etagwo Mũcheke, akĩmwĩra oka agoka obici ya chairman, rĩu Dr. Kĩano, akĩmwĩra kabairũ gaka ũnjigĩre gatika ũkahĩngĩrica na ĩngĩ, rĩrĩa ngũmĩenda nĩ ndĩgwĩtagia, etagwo Mũcheke, ndiũĩ atũraga kũrĩ, arĩ news editor. Rĩu ningĩ Kĩano ngĩona nĩ agĩa na interest nyingĩ nene mũno. Rĩrĩa aiguire nĩ kwarĩ ũndũ ta ũcio, Kĩano arĩ scholar,
Uno mwaka angĩendire kũmenya DNA ya Mũgĩkũyũ kana nĩrĩ ka element ka DNA ya Mũisiraeli. Na nĩ maciĩtie kũrorwo kũrĩ expert ĩkoneka nĩguo. Rĩu ningĩ akaworia rĩu na rĩu DNA itũ nĩ hawa yanyitana nake. Rĩu nĩho ndamũheire atĩ Gĩkũyũ kĩarĩ Palestine. Nĩho thakame icio ciatukanĩire. No Mũyahudi ndarĩ Ũgĩkũyũ na ti Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩ mwanya na Mũyahudi nĩ mwanya. Mũgĩkũyũ nĩ mwanya, Mũyahudi nĩ mwanya. Na kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa Biblia. O ũrĩa muonaga kĩrĩra kĩa Biblia kĩa Mũyahudi Bible yake no kĩo kĩrĩ thĩinĩ wa Quran tukufu. Ũramenya ũguo kama? Biblia na Quran tukufu harĩ handũ itwaranaga biũ. Nina kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Gĩkĩ kĩo ndakiuga kĩa Musa. Harĩa Mũithĩramu atangĩhotana na Mũkristiano nĩ ha Kristo na nĩho marũagĩra. Nĩ mũgũrũko wĩho wa Paũlũ. Atĩ Kristo arĩ Ngai. Mũithĩramu akauga Ngai ndangĩciara mũndũ. Ngai nĩ ona ndũngĩmenya Mũithĩramu akinya hau rĩu akagũrũka. Atĩ Kristo ndangĩtuĩka Ngai. Kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ Kristo. No nĩ ũkuona irambũrwo kuma one source. Harĩ ga source karĩa karambũrwo wĩtĩkio ũcio. No niĩ ndakarora ngona ũyũ nĩ Ũgĩkũyũ na ndĩretĩkia nĩ Ũgĩkũyũ nĩ ũndũ wa DNA ya andũ a Palestine na DNA ya Mũgĩkũyũ. Rĩu hakinya hau rĩ ngwĩhie rũgano rwakwa rĩ. Mũyahudi akĩgĩa na interest ya Mount Kenya mũno. Tondũ mokaga magathondeka convoy, magathiĩ Kirinyaga, magacoka makainũka. Na harĩ handũ haha Marsabit, ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ harĩ karima karĩ hau getagwo Mount Coral. Mahinda maingĩ hau ndũngĩona itirari rĩkiuma area ya Kirinyaga, hau nĩho rĩthiaga. Hau nĩho rĩthiaga Mount Coral. Rĩu nĩ rĩkinyĩte handũ Mũgĩkũyũ ndangĩmenya maũndũ maya tondũ nĩ emenete. Ũngĩmwĩra kĩrĩra gĩake nĩkĩo kĩrĩ thĩinĩ wa mabuku marĩa makũrũ ma Leviticus ma Musa, ndangĩtĩkia tondũ akundirio history ya maheni nĩ Mũngeretha. Nĩguo Mũngeretha ahote kũjustify ũkoroni wake. Ũkaigua Gĩkũyũ kĩaumire na gũkũ Kongo. Kĩndũ handũ hothe Mũgĩkũyũ ahĩtũkire hathiaga hakĩrĩcagwo. No Mũithĩraeli we mwene ũrĩa ũrĩ Israel harĩ kĩndũ moĩ. Nĩ moĩ harĩ handũ moĩ nĩ marĩ kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ. Tondũ nao matingĩtĩkĩra kuga nĩ kĩanyu no nĩ kĩao. Ona rĩu nĩ hĩndĩ arĩa njaragia nao tondũ twaragia mũno nĩ hĩndĩ marambĩrĩria kũmenya ũhoro wa energy ya mũgwanja. Kona mũndũ no kwandĩka arandĩka. Source ya energy ya mũgwanja ĩyo Biblia ndũramateithia kũmenya. Okay, Biblia nĩ yao no icio rĩu matingĩmenya. Kĩrĩra kĩu kĩrĩ igũrũ mũno gĩa kuga atĩrĩrĩ, universe Kamau nĩ cigana? Nĩ ithatũ. Universe tũrũgamaga kĩrĩa nĩkĩ? Nĩ mũgwanja, sorry, nĩ mũgwanja. Kau tarũgamaga mahara-inĩ ma Kirinyaga maita mũgwanja. Nĩ mũcema ũrĩa wa thĩ nĩ ithatũ na kana ya kagũrani. Thĩ ikoragwo irĩ mũgwanja. Yani species iria Ngai ũmbĩte. Universe. Na ũgĩ tofauti gũtirĩ yũmbĩtwo ta rĩngĩ. No scientists maratwĩra atĩrĩrĩ,
Ni hari university giriho. Ihanote no. Gujira ni urukua gari. No icio ingĩ ithano-rĩ, science ndĩrĩ ĩrakĩmenya ati universe harĩ ingĩ ningĩ other than ĩno nĩre ĩrũmanĩrĩire na ĩno harĩ ingĩ ithano. Icio nĩ Mũgĩkũyũ. Ona aya angĩ matirĩ mahota kũmenya. Na nĩkĩo tũthiaga Kĩrĩnyaga tũkarũgama maita maigana? Maita mũgwanja. Irũgama rĩa mũico nĩ rĩa mũndũ kwa mũndũ nyũmba, tondũ rĩu nĩho ningĩ tugaga gĩko kĩu hau nĩho Ngai arĩ. Ngai ndarĩ na kũu kĩrĩma-inĩ ũthire, na kũu ambatire kĩrĩma-inĩ, Ngai-rĩ ũkũmũkora gwaku nyũmba. Ũguo Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ wĩra ũtũraga na kĩgongona gĩake kĩa nyũmba. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ona Ngai araihĩrĩirie ũguo-rĩ, arĩ gwaku nyũmba. Ona Ngai araihĩrĩirie ũguo-rĩ, arĩ gwaku nyũmba. Na niĩ nĩnjũĩ ũguo nĩ ngwĩtĩkania nao. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ Kĩrĩnyaga kũhoya Kĩrĩnyaga, mahoya enyihĩtie na akamenya arathiĩ kũrĩ Ngai kwaria na Ngai wake. Akinya gwake arĩkirie mahoya gwake, akagĩa na kĩũndũ kĩgeni kĩoneka mũciĩ wake. Akagĩa na kĩũndũ kĩgeni kĩoneka mũciĩ wake. Nĩkũririkana mũtumia ũrĩa designer ũrĩ Nairobi kuma Nigeria. Athire kĩrĩma-inĩ kũrĩ ũndũ endaga kwĩra Ngai. Ona athiĩte tene tondũ gwĩciria ngari yake yarĩ kũu tene gũtukũ ta thaa 10. Akĩrwo ndũngĩthiĩ thaa 10, weterera riũa nginya rĩũke. Riũa rĩaruta kĩrĩa-rĩ, rĩu agĩthiĩ akĩrĩkia, agĩcoka mũciĩ Ngai agĩcokia mahoya make. Agĩkinya agĩcoka Nairobi gwake, Ngai agĩcokia mahoya make. Today nĩ ũmwe ũtĩĩte mahoya macio ma Kĩrĩnyaga mũno, na ti Mũgĩkũyũ, nĩ Mũ-Nigeria. Nĩ designer. No nĩaugaga nĩarahaka ũrĩkio nĩ Ngai. No nĩũkuona mũndũ nĩarageria kũhũra mahoya maitũ ma Kĩrĩnyaga. Mũithĩraeli ndamoĩ. Nĩkĩo gĩatũmire wone ndungata kana gĩtuge nĩkĩo ũkuona thĩinĩ wa Bibilia. Mũnene wa ita akorete mũndũ gwĩtwo Joshua. Joshua nake amuona akarigũka igwatire atĩa. Andũ Ngai Mũgĩkũyũ oka gũtũhũra. Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ gũkomborwo akomboragwo. Nĩ chieftain tũrĩa tũrĩ Palestine. Akĩmwĩra hapana. Oka kũmarũĩrĩra. Na akĩthondeka kuoya kĩndũ kĩa mbara atĩ akarũe na andũ a Jericho. Ngai nĩakwĩrũĩrĩra. Merirwo mathiũrũrũke maita mũgwanja. Mathiũrũrũke Jericho maita mũgwanja. Ũcio mũgwanja nĩ wisdom ya Mũgĩkũyũ na ndĩrĩ handũ hangĩ. Na nĩkĩo nĩnjiguaga ruo mũno Mũgĩkũyũ akĩhurithio ndimbe nĩ ng'ano cia heka Zabunwas nginya Kenena. Ona ũmũthĩ rũthingo rwa Jericho nĩmekaga research yaruo. Tondũ rũthingo rwa Jericho rũtiarĩ karũthingo ta kau wonaga kũu gwaku, karaini kamwe ka mahiga, atĩ no ũkaringe iteke kagwe. Rũthingo rwa Jericho nĩ ta barabara ya igũrũ, tondũ ũmũthĩ no ũtwarĩre ngari ho. Nĩ rwariĩ ona ũkĩra rũthingo rũrĩa rwa China. Rũrĩa rwa China rwatengaga China na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa, nĩ ũndũ wa thigari mbara, nĩ ũndũ wa mbara. Rũrũ nĩ rũthingo ngari ĩngĩkinyĩra igũrũ. Atĩ we ndũngĩrũhaica, no thigari irĩ igũrũ nĩ rũkũraga. Ũcio warĩ ũũgĩ
andũ acio monete kuma kũrĩ Gĩkũyũ. Na nĩkĩnjiguaga na njiguaga ruo mũno Mũgĩkũyũ agĩkinya kwĩnyihia aragia tũmaũndũ kũrĩa tũrĩ, na nĩmũhe potentially arĩ na ũũgĩ mũnene ahetwo nĩ Ngai na arĩ na hinya mũnene mũno ahetwo nĩ Ngai. Rĩu Isiraeli nĩmarakĩona, nĩmonaga andũ a Isiraeli, andũ aya rĩ, Bibilia rĩ, mbuku ya Leviticus na gũcokeria maathani na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, nĩ andũ aya. Na rĩu tũgĩe na hinya ithuĩ tũgĩe na hinya witũ tũrĩa wa ithandũkũ rĩa maathani, no mũhaka tũthiĩ Afrika. Nĩkĩo ũrona rĩu andũ othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ rĩragũrũkia andũ a Kenya mũno ithandũkũ rĩu, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa rĩrĩ. No ĩmu ti atĩ marute ithandũkũ, ĩmu nĩ atĩrĩrĩ, ndahota kuona kanyamũ ithandũkũ-inĩ o rĩrĩ. Ũhoro ũcio ũgakinya handũ ũgatukorwo bici. Secretary agakorwo akerwo haha rĩ, harĩ na mbia irauma. Rĩu rĩ, tũteithĩrĩrie ithandũkũ rĩrĩ tũmenye harĩa rĩrĩ. O timu ĩrĩa yugaga nĩ kũrĩa rĩrĩ. Nĩ njũĩ ũrĩa merirwo nĩ secretary. Amerire akorwo nĩ mũkwenda gũkua rĩ, thiĩrai kara-inĩ kau. Ithandũkũ rĩrĩ kwao. Rĩrĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Na nĩ kũrĩ hinya ũkoragwo Kĩrĩnyaga. Na tũtimenyaga kana nĩkĩo rĩarehirwo, rĩcanjagwo rĩa thimũ ĩcanjagwo, kana rĩarĩ rĩa kũhinga chapter ĩyo. Mũyahudi nĩ atũragwo Kenya nĩ ta bũrũri wake. Tondũ history nyingĩ ĩrahutia Kĩrĩnyaga, ĩkahutia Moses. Ona rĩeragwo arĩ werũ-inĩ. Werũ ũrĩa rĩerwo arĩ ti werũ ũrĩa ũrĩ Palestine, Middle East. Nĩ gũkũ. Nĩ gũkũ. Experts acio nĩ moĩ ũguo a Kĩyahudi. Ũrĩa Bibilia ĩno ĩraria maũndũ ma Kenya, maũndũ ma East Africa na maũndũ ma North Africa. No ti maũndũ ma Israel. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtĩkia. Tondũ Mount Sinai na ndĩmwĩraga nĩ karĩma hakuhĩ uge nĩ ka Anthill. Tondũ nĩ ndũmba cia mahiga ciiganĩrĩire na hatirĩ kĩndũ, gatirĩ nyeki, gatirĩ mũtĩ. Nĩ rũnyanjara rwa rũhiga. Rĩu gatuĩkaga nĩkuo maathani mokire. No itiratwarana ningĩ na modern science ũrĩa ĩrathiĩ. No niĩ nĩ nyonaga kana ona ithuĩ rĩrĩa tũkwaria nĩ tugaga Mount Sinai nĩ rĩtwa rĩarehirwo, nĩ rĩtwa rĩngĩaheirwo rĩgĩtwo Mount Sinai atĩ nĩyo. No nĩ history ya kũrĩa maumĩte magĩkinya kũu ĩkĩgarũrwo. Ta rĩu karĩma Mount Sinai ĩrĩ Saudi Arabia. Na Saudi Arabia ka Sinai kau ndũkarĩ mahiga matheri ndũngĩthiĩ ũgakahaikia. Tondũ Saudi Arabia yathire ĩgĩaka military base karĩma-inĩ kau. Gagĩtuĩka nĩko ngoro ya wĩtĩkio wa andũ a Saudi Arabia. Rĩu twageria kuanalyze Mũyahudi nĩkĩĩ kĩratũmete gũkũ Kamau. Na karagĩũkaga. O no aranjire ndĩracoka. Arathire ũhiki wa mũrũ wa nyina. Na niĩ ngakena mũno augĩte nĩ agũcoka. Nĩwe nĩkĩĩ kĩratũma ngene Kamau? Twĩre. Ndĩrakena nĩ rĩrĩ. Kĩrĩra gitũ nĩ kĩambĩrĩria gũtuĩka accepted. Rĩu kaũmenyo kau ndĩna kũrĩ. Kũrĩ mũndũ ũngiuga tiga kwaria na Ayahudi. Ithe to kĩrimũ. No kĩrimũ. Ithe to kĩrimũ kĩngĩkwa kuga we tiga kwaria na Ayahudi tondũ ndonire comment cia andũ aitũ. We nĩ ũraria ndũkaheane kĩrĩra kĩko kĩanyu we ndĩraheana we. Niĩ ndĩraria ndeto cia gũkaguo. Kana cio cũguo. Ndĩraria ndeto ciumĩte handũ haraya mũno.
niĩ ndingĩakia tawa yoke ngunikĩre na kĩ ngunikĩria na kĩ na ibati na irebe nĩ Kristo augire ũguo ũngĩheũka ũmenyo ũrĩ Mũgĩkũyũ twarĩra andũ rũkĩra rwa Ũgĩkũyũ kanete nĩguo tiga nĩ kwaria ũguo mĩaka ĩrĩa ngoretwo ngĩaria nginya Mũisiraeli akona na mũndũ kũrĩ kĩndũ aramenya tũtarĩ nakĩo thiũthikĩrĩrie ũrĩa arauga rĩu nĩ ũkora mũndũ ũranjĩra atĩ nĩndĩrahe mũgeni kĩrĩra kĩao ndakwĩra ona gũtirĩ kĩndũ oĩ gũtirĩ kĩndũ oĩ no nĩ kaũndũ karĩa andũ merutĩte weka ũndũ nĩ ũraugĩrĩrio nginyanĩirie nĩ mũndũ gũtarĩ ũndũ oĩ kanitha nĩeka ũru mũno kwanja na Ayahudi ndũkĩrĩ ngwĩcũra marauga o gũkũ ndorire mũndũ ũmwe ngĩmũria rĩu rĩ tondũ Ngai nĩahete ũmenyo ũcio rĩ na kuma rĩrĩa twarĩ mĩaka mĩingĩ mũno ũrĩa ndĩraria na ũrĩa njaragia gũtirĩ mũndũ waragia rĩ na rĩu nĩ yatuĩka yaku nĩkĩrona tũrĩ na andũ aingĩ mũno mararia maũndũ ma ũndũire no ti kwagĩria maragĩria nĩ gũthũkia no nĩ ngenaga mũno atĩ nĩ kwambĩrĩria kũgiana na mũndũ ũrĩa mũhe kaũgĩ kau nĩ Ngai kana nĩ ngomi icokaga gũtharĩkĩra mũndũ nĩ ũkũririkana mũndũ ũrĩa agirĩtie waragia akauga ũhoro ndutaga kũrĩ we Nairobi nĩ ũraririkana nĩ akinyire handũ no ndĩciragia nĩ ngomi itũ iria ũkũrĩa mbĩrĩra-inĩ kĩno na mũndũ nĩ arahĩnga kanitha nĩtũkũmuonia ciakinya thaa sita rĩ agĩikarĩrwo na arĩ toro akĩigua rũhiũ rwahunjio anjĩra aiguire rũhiũ rũgĩcomorwo njũra-inĩ no gũtirĩ mũndũ arona no nĩ araigua nĩ mũikarĩre nĩ ũritũ mũnene oririo atĩrĩrĩ ũrahĩnga kanitha nĩkĩ tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arenda rĩngĩ kũrĩ andũ aitũ ngomi citũ nĩirenda onacio tawa wacio watio tondũ twahenetio nĩ ũkanitha ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ nginya mũndũ auma nja ũguo arora agacoka na thĩinĩ tondũ wa Shaitani ngũmere ho na nĩ njũru mũno na ng'ani ũrĩa na nĩ njirani yaku ũkaigua ũrĩa mũndũ nĩ wa ngoma nĩguo ũgakĩohaga ciana ciaku nginya na mĩkwa itikaume ithiĩ kwao ithiĩ kwa ngoma kana gwa Shaitani makĩgarũra rĩngĩ nĩ tũgũgĩtuĩka ona ũmũthĩ no maugaga guo ũngĩambĩrĩria kũgĩa na kanitha ũthiĩ hake na ndũratambũrwo nĩ kanitha iria ingĩ no ũkaigua kanitha ĩyo nĩ ya ngoma wanaiguo kama gũtũraga ũguo matũraga ũguo mahũranaga mekaga ũrĩa rĩu mũndũ agĩũkire na agathiĩ handũ ndĩtũire ndĩrangĩakanja akagarũra irĩ ciake andũ ũkaiguĩrwo na mũndũ ũyũ nĩ ũragarũra ndeto cia kanitha ndahana ũguo ũrauga inyuĩ nĩ mũmũĩ kana nĩ ndĩmũĩ agĩkorirwo mũthenya ũmwe akĩigua mĩrĩngĩtu ahumbũrio akĩigua mũndũ amũikarĩra nake aroretie kĩongo mũtwe igũrũ agĩikarĩrwo ndabasi rĩu ũritũ ũgĩthiĩ ũkĩongagĩrĩrĩkaga agĩkinya handũ akĩremwo nĩ kũhihia rĩu nĩ agĩtane nauge niĩ ndikenda ũhoro wake rĩngĩ ndĩrakũhe ũhoro documented ndikenda ũhoro wake rĩngĩ niĩ ndikacoka rĩngĩ ũrĩa nake whoever ũrĩa wamũkomeire nake rĩrĩa amũkĩrĩirie rĩ nĩ agũtuĩkĩte compact arĩ rĩngĩ mũndũ kana aratuĩka kĩmũndũ kĩnini tondũ nĩ wĩra spirit okĩrĩrio mũndũ ũcio nĩ kũimba imbire akĩimba no nĩracokire toro ũcio ekĩra mũbuto ona kamũbuto gagĩtuĩka kanyamũ kanini mũno tondũ spirit nĩguo ĩkaga
nĩ pressure yongagĩrĩra mũndũ akahũhĩrwo agĩũkĩrĩrio agĩkorwo arĩ kĩmũndũ kĩario mũno. Na nĩ mũthenya ũcio ndathiaga obici harĩ riboti twandĩkaga, na no mũhaka ndingĩambĩrĩirie nĩ gwĩcire kiuma tene. Ũguo mbathi na ciana ndarĩ obici Coffee Plaza, mũndũ akĩingĩra ngĩona nĩ arahanta ararĩra, na mũbuto ũcio nĩ atarũrĩte, nĩ mũtarũre nĩguo wĩkĩrĩke. Ndamũrora o rĩmwe ngĩmenya arahũrana na spirit, nĩ spirit iramũgera ngero. Akĩingĩra obici ĩrĩ hau ya mbere, ngĩmwĩra aikare hau tondũ nĩ spirit rĩ, na nĩ hĩndĩ maũndũ maya ndĩraria rĩ. Ngĩthiĩ tapu-inĩ ngĩkĩra maĩ, na tũkombe tũrĩa twatũmagĩra obici ngĩmũkũmba na maĩ. Rĩu nĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya kũrelease ũgĩ ũrĩa hũrĩte, ngĩmũkũmba na maĩ akĩona ahũcũka, kĩmũbuto gĩake kĩrĩa atũrĩte rĩ gĩgĩkĩrĩka, tondũ nĩ arengete nĩguo kĩingĩre, nĩ ũrĩa arĩ mũnene. Nĩ anjĩrire akĩnjĩra, rĩu wĩ ndikwenda ũhoro waku kuma ũmũthĩ, na nĩ ekĩrega tondũ gũtirĩ kĩndũ twĩkaga nake, no tũroranie ũguo. Akanjeherera. Mũndũ angĩheo mission nĩ Ngai kana heo mission nĩ spirit, ũbatiĩ gũkorwo very careful nake. Thĩ ĩno tũtikaraga tũrĩ ithuĩ. Companions aitũ nĩ maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra. No kanitha naguo, kanitha nyingĩ ciugaga acio marĩ mbĩrĩra rĩ nĩ ndebũ. Ũkarigwo mũndũ ũcio atuĩkire ndebũ atĩa? Ombĩtwo nĩ Ngai, Ngai ũramũmbire aicoka akĩmwĩta, no nakua athire na iheo ciake, na nĩcio inyitagĩrĩra andũ ake. Nĩ ndĩronire thutha wa kwaria na Mũyahudi ũyũ rĩ, David Green, comment iramĩkĩrwo nĩ kamũndũ kamwe rĩ, harĩ kamũndũ karakomentĩte, reke ndigete kamũndũ tondũ nĩ gatigiriri. Nĩkendire nĩ athĩte akandĩka akauga, nĩ ndĩracokia nĩ ũkristiano ũrĩa marutĩte andũ nĩ ta ũrora. No ngĩcoka hondore nĩ harĩ ndute. Ona acoka akauga kamũiria ndarĩ ũndũ oĩ. Wahota kũ imagine mũndũ ũcio nĩ mũkarĩkini. Kĩmeri, aretwo Kĩmeri ũũ, kathomera hau. Kĩmeri Arab something. Kĩmeri Titus. Titus. Kĩmeri Titus. Akauga ũrĩa itoĩ ũndũ na ũrĩa ndĩ mũndũ gũtirĩ kĩndũ njũĩ, ndĩ mũndũ mũkĩgu mũno gũtirĩ ũndũ ndĩraria. Rĩu nake araumbũthũrwo nĩ timũ yakwa. Arerwo arerwo tũthiaga kũrĩ kanitha, nĩ atũteithagia. Ũmenyo wake nĩ ũtũteithagia. Ũmũithĩti Dr. Kagwema? Yes. Acio angĩ matiarĩtie. Ndung'u Kagwema nĩ ndagĩtarĩ, na eri yake nĩ mentor, tondũ erire Kĩmeri nĩ agũka mwĩke mental assessment na ndakũmũrĩhia kĩndũ. Ona Kĩmeri ndamenyaga mũndũ ũcio nĩ ndagĩtarĩ. Andũ arĩa makontributaga amwe nĩ ũgĩ mũno, no ndũngĩmenya. Gĩkĩ nĩ ũgĩ mũno, no mũndũ okaga na ũmũndũ. Ona nĩ ũikĩirie andũ kĩrĩa kĩu. Ũngĩhandwo atĩ nĩguo arĩa matathikĩrĩirie ndereti yakwa na vĩvĩ mamĩigue.
Nengo share link. Share na link no do ati thimu ni kona link. Ndiwo ni gukohana ndachoka hau ni atiriri muguku ni ahigitwo muno akinya kuhingwo ni nyenje. Daijas Kemeri ni nyenje hau atiri mundu. Nakagwa ni athita akora muthuri uki na teka mwika assessment akona gutiri kindu oi. Na riria juwe ona marigitari ni mokago haha. Ni undu atwiria marigitari ni andu abo muno ni makona kuri hari uthondekani uria tuthondekaga modern hari handu hangiongererwo uthondekani wa maithe maitu. Rĩu Dr. Kagwe matuĩkĩte very successful nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩake ũũgĩ wake ũrĩa arĩ naguo wa university wa ũthondekani kana wa ũrigitani akongerera ũũgĩ wa maithe. Nĩ athiaga akaruta agathondekana ũgakora patient nĩ ahonire tondũ wa approach ĩrĩa ndagĩtarĩ matirĩ na approach ya ũũgĩ wa mũgĩkũyũ ũrĩa aheirwo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhe ũũgĩ wake. Gutiri mundu utari muhe uuge wake. O ruriri o mundu ni ari uuge wake. Ukorwo turi kanitha-ini na kanitha icho igakorwo ni cia Protestant ni ndihindaga ni njugaga ni kuri gathina gatunyitire. Ni undu wa mucenji uria arutire buku imwe thiini wa Bible agitiga buku makohota gukontrol andu aria ake. Etagwo atĩa warutire buku thĩinĩ wa Bibilia agĩta King James arĩ ũndũ arĩ mũtũmwo ũrĩkũ nĩgetha gũtuĩke nĩ wandĩka ibuku. King James ndakĩrĩ mũthamaki. The King James ndarehire mũtabarĩre wa mabuku make rĩrĩa orire gwa Gatoreki. Na andĩkĩte version yake andĩkaga arĩ we u. Rĩu rĩ, ithi tirakũrĩa nĩ ũkorwo ũraruta wĩra. Ithi tũraigua ũhoro wa ithandũkũ rĩrĩa ũraheanwo nĩ andũ aingĩ. Twarĩkĩrie tũgĩka research icio tũkĩrĩkia na nĩ ngũririkana Professor Auma Muga akiuga rekei tũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ na ũhoro ũyũ ndũkae gũciona mũndũ. Ũcio nĩ Professor Auma Muga atanagũthĩguo mbere na nĩguo aturire na nĩguo anjĩrire ũhoro ũyũ nĩ ũtiganu naguo. Nĩũrona ũkona mũndũ na mana mararũgama mbere ya mũingĩ na mbere ya ngoma cia maithe na mbere ya araika ati nĩoĩ harĩa ithandũkũ rĩrĩ. Ona andũ magĩethaga indo ibatiĩ gwetha ũguo na gũthũkia kĩrĩra kĩa andũ kana gũthũkia kĩrĩra kĩa mathoguo arĩa marĩ mbĩrĩra na nĩ marĩ influence nene mũno na maica marĩa andũ marĩ muoyo. Na mũndũ ũyũ nĩ marĩ influence nene ũguo nĩ mũthũngũ kana mũndũ ta Mũchina, andũ a East na andũ Native Americans. Gũtirĩ mũndũ ta ũyũ ĩrĩa ĩplayagwo nĩ ithe ũrĩa ũrĩ mbĩrĩra. Mũngeretha athiĩ agĩthondeka maũndũ make na agĩtũima kĩrĩra gitũ akĩrehe ndini yogomete. Ndini ĩyo ĩkĩruta wĩra mũnene mũno wa gũtigithania mũndũ na ngoma cia maithe. Mũndũ arĩkia gũkua kuma thĩ ĩno nĩ muoyo umaga ũgatiga kĩmwĩrĩ. Kĩmwĩrĩ nakĩo no mũhaka gĩthikwo tondũ nĩ gĩkũnungĩrĩra andũ na gĩkarehaga kĩeha kũrĩ andũ. Nĩkĩo mũndũ akua enjagĩrwo irima agathikwo akariganĩrwo. No mũndũ ũcio kũrĩa akua arĩ ũrĩa ũkuĩte mũkuire energy ndĩkuaga. Ti ũkũria mũndũ wothe ũĩ maũndũ macio nĩ agũkwĩra energy ndĩkuaga tondũ energy nĩ hinya na hinya ũcio ũretwo muoyo rĩ waumire kũrĩ Ngai. Bible ĩrauga Adamu akĩhuhĩrio
mĩhũmũ nĩ Ngai agĩũkĩra. Ngai tondũ nĩ wahuhĩrĩria mũndũ mĩhũmũ ĩyo rĩ, mĩhũmũ yake tondũ nĩ yacoka kũrĩ we rĩ, nĩkĩĩ gĩatũma Ngai ningĩ we muoyo wa mũndũ awĩikĩrie kwa ũcine? Rĩu kĩu nĩ kĩrĩra gĩa ũcenji. Ngai ndangĩcina. Na ũngĩthumbũra trick cia mũthũngũ nĩ ũrĩigua ũkenete nĩ Ngai, no ũkaigua gũtirĩ mũndũ gũkũhenia. Wĩra ũcio warutirwo wothe nĩguo ithaka cia Gĩkũyũ, tondũ nĩarĩkĩtie kũmenya thĩ yothe kũrĩa athiĩte na gũthiũrũrũka gũtirĩ bũrũri wahanire wa Gĩkũyũ. Rĩu no mũhaka angĩarehire tũmawatho kanitha-inĩ, andũ magĩe guoya, mamwĩtigĩre, na nĩ maugaga Gĩkũyũ nĩ twamahorethia, na Mũgĩkũyũ tũmũgarũrĩte tũkamũiga kana akaigwo na mwĩcirĩrie wa White Central. Na nĩ mũthũngũ wandĩkĩte mbuku ta ĩyo, na Gĩkũyũ rĩu kĩrĩ na mwĩcirĩrie wa White Central. Ũrĩa Central areciria nĩguo Mũgĩkũyũ areciria. Na ũhoro ũcio wathirire 1952 rĩrĩa mau yatũrĩkire. Maugaga nĩkĩĩ mũndũ ũyũ tũkĩwamenwo tũgĩtwo savage, tondũ nĩahotete kuoya maithe maitũ makabatithio, makaheo ndũĩ, na makaheo nginya mĩgati iria nene mũno, marute atĩ Mũgĩkũyũ mũgũrũko thĩinĩ wa rombo wake ahote gũikarania na mũthũngũ. Ndũngĩakorwo ũtarĩ mũbatithie, ndũrĩ kanitha ũthiaga, gũtirĩ mũthũngũ nĩ arĩ very strict, ona thibitarĩ yake ndũgũthiĩ. Ũrĩwaigua ũguo Kamau? Nĩguo ona maũndũ macio makĩrĩ mathiru mũno. Matikĩrĩ mathiru atĩ ũkaigua no mũhaka thukuru ndũngĩathire. Kĩrĩa kĩngĩtũma rĩtwa rĩa mũthũngũ rĩtwo nĩrĩo rĩaku rĩa first name. Ĩyo no mũhaka. Mũthũngũ etĩkĩrĩtie marĩtwa officially marĩtwa merĩ kana marĩtwa matatũ. Rĩaku no ũkorwo nĩ rĩa kũbatithio, ũgwĩtwo Bartholomew. Okay, nĩ wetwo Bartholomew, na no rĩaku rĩa maitũguo kana rĩaku rĩa nyũmba yanyu ũkaigua ningĩ nĩ second name rĩu. Second rĩu rĩa nyina wa mũndũ Macharia. Bartholomew Macharia, rĩu ũgagĩtĩkio gũkorwo na rĩa thoguo nĩ ũndũ wa identity. Ona nĩagũthiĩ makĩria agatuĩka nĩakũhe rĩũmĩrĩria. Ĩni. Agwĩta Bartholomew Yohanes. Rĩu rĩũmĩrĩria rĩũkaga nĩ rĩrĩ, ndũgatharwo nĩ ngoma cia maithe manyu, ũkapambana nao. No gacĩra ka assimilation. Ĩni, rĩũmĩrĩria rĩũkaga nĩ rĩrĩ, wakorwo ũretwo James Kariũki wa Mwangi, ndĩmũĩ andũ arĩa marĩ mbĩrĩra nĩ marĩ na energy na hinya. Rĩu no ũgekĩrwo igongona rĩrĩtwo rĩa rĩũmĩrĩria. Rĩrĩa marĩũka gũkwĩrwo atĩ rĩtwa rĩu rĩ, ũgakorwo ũhana Karũrũanga. Nĩ waririkana Karũrũanga? Mateas ya Uganda. Nĩ Uganda, arĩa macinagĩrwo Uganda. Rĩu nĩkĩo ũraheo rĩũmĩrĩria, not knowing atĩ haha nĩ hagĩa na conflict gatagatĩ gaku na arĩa matarĩ moya. Ndirauga kũbatithio nĩ kũũru, nĩ kwega angĩkorwo ũrabatithio na wega wa mũndũ warĩ kuo. Mwanyita? Yes. No rĩu ũũru nĩ kũrehe ũbatithio, mũkoroni akaingĩra thĩinĩ wa kanitha ehithĩte, akarehe policy ciake kuo. Hau nĩho andũ aitũ mahĩngĩirwo. Na nyambe ndĩre mũthikĩrĩria witũ, makanitha ma Protestant matiendaga mũthĩa. We nĩwe ũguo Kamau? Matiendaga Roman Catholic Church, tondũ Roman Catholic nĩ ĩrĩ kaũhuru ĩheaga mũcirika. Kanitha wa Catholic nĩ ũrĩ ũhuru ũheaga mũcirika. Makanitha ma Protestant nĩ moru,
ordinary leader, church leader, never thought a cow don't go and have to put a chikamuno, or to go have Jesus. Okamenya, Oroa Matuine, to our Kamita. Oroa with Matuine, now we take you a Biblia, no individual. That Radira Ugarigi. Nieti. Biblia wona how ndugakira nayo uthii kwa Ngai ukamitigwo ku okamitigwo guku Mũisiraeli agithikwo chuo yake ya mahoya ithie gatinangio tondu irendekana wira waku nĩ wakinya mũico no mũhaka acuka ũrĩa ahoyaga naguo wa mahoya gũthiĩ ũtarũo kana ũrengwo tũcunjĩ tondũ wĩra waguo nĩ weka atĩa no wathira ũguo no kuma thĩ ĩno nginya Bibilia nginya marĩtwa ma James nginya kĩ itikendekana kũrĩa wathiĩ kũrĩa ũrathiĩ kĩrĩa gĩkendekana nĩ kũmaigua rekondi ũgatũraga gũkũ thĩ no gũtirĩ mũndũ ũgacinwo na mwaki tondũ ngoro nĩ ya Ngai ũguo no ũhĩngwo nĩ mũndũ na athondeke kanitha wake acoke akũhĩnge na nĩkĩonaga andũ arĩa maumaga kanitha ĩno agathiĩ ĩno nĩ makoragwo na problem harĩ tension, spiritual tension ĩmanyitaga atĩ ndagaikara kanitha ĩmwe mwaka ũmwe mathiaga magathiĩ o mũico ũkaigua mũndũ auga ai gũkũ gũtirĩ Ngai tondũ nĩ aremirwo nĩ kwĩmenya akambĩrĩria kũhĩnga arĩa ake Ayahudi aya rĩ nĩ moĩ andũ akũrũ onao nĩ marĩ itemi harĩ andũ arĩa marĩ muoyo ciũria iria ndoragio nĩ Vivid nĩ mũndũ gwĩtwo Green nĩ ciũria ironania ta andũ makinyĩte mũico nĩ mbara iria inyicaraga no ndamwĩrire mambĩrĩrie ũtongorio nĩ athuri no ti ateti yothe ateti nĩo matũmĩte thũke ona Kenya ĩno tondũ twaga gwĩciria kamũndũ kamwe ga gũtũma andũ moragane na ateti a Kenya nao nĩ so stupid atĩ mũndũ atigaga akĩmwaki bũrũri wake agekĩra mbeca mathandũkũ agathiĩ na mũno harĩ mũteti ũtaugaga ũtoĩ sorry please na thank you ĩyo nĩ hiti atĩ ona ciana ciaku ndangĩenda kuga andũ aitũ ndauga sorry ciana icio irakuire atĩ ti ũrĩa ũru arĩa marĩ Afrika ona ndanauga handũ hangĩ ũguo atĩ mũtongoria ũtaugaga sorry kana thank you kana please ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ nyamũ ndahotaga kwĩrekereria nĩguo thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya tũrĩ na ateti aingĩ mũno no gũtirĩ mũteti ugaga please sorry and thank you mbara ĩrĩa mũiguaga nĩ irarũa ona ikarũa gĩcagi na andũ makarathana magatemangana irehagwo nĩ ciugo ithatũ na inyuĩ athikĩrĩria akwa tondũ nĩndĩramenya mũrĩ andũ anini na nĩ mũingĩraga ndege mũgathiĩ ta Zimbabwe mũgathiĩ South Africa mũgathiĩ North Africa no mũhaka mũrani kuga sorry thank you and please nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai Kamau harĩ ũndũ ũngĩkũragia aca bokude tũmaĩ
tukwimenya twambiririe kwiyetha tukae kurumirira uria urero tondu twarora wega Kimeri Titus araria on behalf of the church na no nyende kumenya ni church iriku nikienda mbara na makanitha ni juu ni manatubia muno no ni urimu wao ti ati wathi kanitha-ini andu othe ni araika kuri andu akigu muno kuu na mari na kara no topu turi careful ndukae kuranwo na ngoma cia maithe manyu Muyahudi ucio makobagia Biblia ĩyo yake ndagitikira kuriganwo na spirit cia maithe Isaka ithitu augire mahinda make makuo ni andu ake magathie guthikwo kwao matigatigwo kwa Firauni matigatigwo kwa Firauni no ri hana rigwa muiko na ni muiko uri muiko akiuga kuu ni paumire na mundu ucio kwite ithe iyo ni ndafo ithe mutigo kiunuha uri ndireka na ni kutigera andu ni ati ukie komisia bwana tondu thoguo giukathino akuhirio mihomo ni Ngai no Ngai ndangimwoya kimwiri tondu mwiri ni muritu muno kindu kiria kihuthu ni spirit kama andu no maraigua ndoito maigutu na nikio nyonaga marigitari ni mokaga kurini muno ndanakorwo na cikaro na marigitari to no mwaka makaigua na mundu akaigua na ni juu ndagitari ta andu mukagwima atuikite successful ni kumenya kirira na kumenya atiriri guku thi mwiri utukauma guku gakorwo guku nukirega thi ni muoyo naguo ri ni Ngai watu huhirithie tukigia na kioya mundu gikara ukirite handu wa kweli no wachino ino ucio ni mutugo muru muno kama uracina muoyo uracina kina muoyo ni ruhugo ithe ti Ngai ithe ti kirera wagicina ngoro ya Kamau niki na ngoro ĩyo ni ya Ngai ora twahenirwo ni aimoni igiri magwĩtwo athũngũ arĩa mokire Afrika nao gakuaga kĩrĩra kĩa maheni ukonaga nginya King Charles ni aguka Kenya arathondeka ndina agetĩra arata ake arĩa angĩ makĩrũma itatu simply nĩguo ahote kũrĩa minerals cianyu no mũhaka mwambĩrĩrie gwĩciria ta andũ kĩrĩra gĩtagũkũguna ti kĩrĩra na kĩrĩra gĩgũgũtigithania na ngomi cia thoguo kana maitũguo onake Ngai ndangĩkĩenda tondũ arauga atĩrĩrĩ tĩa thoguo nao na nyũkwa tĩa thoguo na nyũkwa ũguo uma thĩ ĩno no ũgakorwo ona ũrĩ thĩ ĩno ndũngĩkorwo na mbara cia ngoma na nyambe njokere na nĩ njugaga ũguo andũ manyite biũ ũngĩmenyera kũgianaga na thoguo arĩ muoyo ona ndũngĩmenya gakuo karĩa angĩkĩra kana tuko tũrĩa tũngĩotwo nĩ maitũguo umugurire tuko uige gwake ukoragwo uri nao andu acio marakara ma mundu ukuite marehaga athara nene muno tondu muoyo wa mundu ucio wirijuicaga ugaikũrũka ũkanyiha nĩguo reduce speed tondu muoyo nĩ ũrĩ ruru nene muno warĩkia kũreduce speed reduce ningĩ zaidi ugakorwo uri nini uri munini ta atom rĩu muoyo ũcio ũrĩa tugaga rĩ ũgathiĩ ũgakũingĩra handũ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩu ũkĩambĩrĩria kũigua nĩ ũraturwo nĩ gũtũ maitho matirona maitho no mae kuona nĩ ũndũ wa mazingira gũikaraga kũndũ kũrĩ ũtheri mũingĩ mũno nginya maitho makaga kĩrĩa
no ritho rĩokĩra mũthenya ũmwe na nĩ arega kuona. Githĩ nĩ thoguo ũrerĩhĩria? Githĩ nĩ thoguo woire kamũtĩ akũringe? Nĩwe woya rũciamu akũringe? No ũngĩthiĩ wĩrire, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahũragwo nĩ aciari ake ũtamenyaga gĩtũmi. Ũthiĩ wĩnyihie, ũrute horohio. Mahoya nĩ akaigua. Na hau ehithĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ akauga. Mĩrimũ yothe ti mĩrimũ yumanĩte na environment. Atĩ nĩranyua maĩ kwa anga nĩ ndũĩ anga nĩ harĩ imwe ĩrehagwo nĩ aciari a mũndũ arĩa marĩ mbĩrĩra ĩyo kegatira hau. Thoguo akuire ona ndangĩona kamũrĩngĩti. Thoguo akuire ona kabũri ga kũrĩithia ndangĩona tondũ we ndwarĩ. Na ti kuga ndwarĩ, nĩ kũnana ũkĩgeria gũteithia rika rĩaku. Wona andũ acio mathiĩ makua, rĩu makwaria maũthumbũra. Nĩo ndagĩtarĩ mũũgĩ augaga coka na mũciĩ. Rĩu mũrimũ ti wa ndawa, ndũrenda ndawa, coka na mũciĩ. We ndarauga mũciĩ nĩkuo thĩna ũrauma, no arauga ũcoke na mũciĩ, ũgerie gwĩka maũndũ ma mũciĩ. No mone nĩ wauga kĩ? Nĩ wauga core, na ũkaigua mũndũ nĩ ahona. Na mũkanyita no nĩ ndĩrauga. Niĩ ndirĩ haha gũthaka, ndĩ haha gũkwĩra. Ũrĩa hihi ũterirwo nĩ thoguo, nĩ ũkũmenyera haha. Nĩ kũrĩ andũ mekĩragwo kĩrĩa magathiĩ gũkũ o India. Aithĩ akerwo gũtirĩ kĩndũ tũrona inũka. Githĩ atigĩte ahĩtania na wendi wa ithe agĩkua. Ũkenda gwĩtua ũrĩ mũbatithie na nĩ ũthiaga keca, no nyũkwa ndarĩ, ona nyũkwa ona mũrango ahingaga na kĩrĩa na makũnia. Kaĩ ũrĩ mũndũ mũkĩigua atĩa? Kĩrĩa gĩgũka kĩhana atĩa? Hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ wĩtwaraga magerio-inĩ ma mũciari wake. Nĩ ũndũ ndĩrenda tũgaikara twĩciragia gũtondũ ndĩna maitũ na ndĩna baba-rĩ marĩa kĩ magĩkoma. Nĩ kĩ marĩa magĩkoma. Rĩrĩa ndĩrĩ mũirĩtu ũratũraga arĩ gatagatĩ. Arĩ gatagatĩ ga ithe na pastor. Nĩ pastor. Akĩrĩ mũgĩ no akĩnya kũgio nĩ pastor. Aca. Mũndũ ũrĩa ũkĩmũgia na ithe. Tondũ pastor ndarĩ kĩndũ angĩkũrathima nakĩo. Pastor ndarĩ kĩrathimo. Kĩrathimo nĩ gĩa thoguo. Melanin nĩ ĩmwe yanyu. DNA nĩ ĩmwe. Toka melanin tũke DNA tũraria ũhoro wa spirit. Thoguo nakua nĩ akuĩ mĩaka 10 mĩthiru. Still ndagũtiga. Energy ĩyo ndĩgĩkũhenda. Ndĩgĩkũhera energy. Ndona tũkinye hau ĩkorwo na atĩa. Reke tũkinye hau. Thai thai ya Ngai thai.